Yes. Na kigo kĩa Ngai kĩroiga kamwana kau gagĩkirĩrĩria gũkũra gakĩendagwo nĩ Ngai na gakĩendagwo nĩ andũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kwarĩria Samuel Kĩberenge arokũra akĩendagwo nĩ Ngai na arokũra akĩendagwo nĩ andũ. Nayo biba ĩrĩa Ngai aheaga andũ ake arohe mwanake ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mawĩra marĩa mothe arutaga cukuru ĩrĩa athomithagia ona kũrĩa arutaga wĩra waria ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka nĩgetha endwo nĩ Ngai na endwo nĩ andũ. Ũhoro wa kwarama na kũneneha tamwĩtĩria gwĩtĩkĩrĩka aroramĩrio hama ciake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kamwana gaka gatirĩ mwĩrĩ mũnene kahano gaka tũrathoma gaka gegũtwo Samueli ũyũ etagwo Samuel Kĩberenge nako getagwo Samueli kau gĩcokera rĩngĩ icokera nako kamwana kau ti Samueli gatiarĩ kĩũga kĩnene gatiarĩ mwĩrĩ mũnene gagĩkirĩrĩria gũkũra gakĩendagwo nĩ Ngai ona andũ kĩrĩa Ngai witũ endete abocaga andũ othe gũkĩenda. Ngai witũ akĩenda Samueli ũmũthĩ egũtũma andũ othe mamwende. Andũ marogĩa na jamu magĩthiĩ cukuru-inĩ ĩrĩa arathomithia madijai arĩa marenda gũtuĩka take kũrogĩa na jamu magĩetha vacancy thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩruma. Ngai akiuga nĩegũkwambararia gũtirĩ mũndũ ũkĩrega. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arambararia mwanake ũyũ. Ngai arotũmendeke kũrĩa arutaga wĩra radio-inĩ. Ngai aromũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ngai aromũhe gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkiuge atĩa mũbea wanendwo nĩ Ngai andũ no nginya makwende nginya arĩa magũteire nginya arĩa makũmenire nginya arĩa makũburokire nginya arĩa magwĩkĩraga raini bice gũtirĩ ũtarĩkenda gwĩtanio nawe tondũ kĩrĩa Ngai endete atũmaga andũ othe makĩende thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno Kĩberenge. Ngai arokwenda. Ũcio na ti ũhoro wa Kĩberenge wika. Ucio ni uhoro witu ithuothe. Ni witu ithuothe. Tukure tukendagwo ni Ngai. Tukure tukendagwo ni Ngai. Ngai atwenda andu matwende. Andu makobocwo gutwenda kia hinya. Akiriguo. Thank you. Kaundu kau kangiri. Gwenda ugire oka haha. Na ndirenda arehwo ni atangathi aria mamunyitaga moko. Haria twina baruthi wa thayu. Niguo. Twina wambui wa Jehia. Ninde maiguaga. Twina githingithia. Oh my God. Na acio nio mamunyitaga. Acio nio mamunyitiriire. Acio nio marugama na igongona riri. Niguo. Nio maraigire no nginya rikwo o uria wothe kuri. Ni uhoro wa ma. Tutingitiria maita meri. Na twikuo. Ni uhoro wa. Maroiga no nginya rikike. Gwenda mamuigirie na gitio kinene. Mamuigiria kigo kiu kingiri. Ugire mari haha. Na maigire kahora hatari na ihenya. DJ. Karibuni sana. Haifwe pakete. Yes. Kabisa. Hallelujah. Oh yes. Yes. Oh yes. DJ mutungatiri andu aku ni moka na ni oka aimagaritio
na itanamba gugucokeria angiamba kurugama haha mbere hanini comoka mbere hanini njoke nguonanie o hanini na andu aria mamumagaria nigetha ona mwiroreri witu one ati ona o uria wothe kuhana mundu wa Ngai ni ekumagaritio kamwana ti Samueli niguo nige kumagaritio na tondu maiki ni nyingi hari oguo iria stari huthire turacigana guku ukanengera mundu tukwambia na reke twambiririe na mundu gwitwo Wambui wa Njihia no tukwambia nake nigetha tugeithie na agikwire ni imagaritie mundu gwitwo DJ Sent. Thank you. Amen. Amen. Hallelujah. Gaka noe uma nako. Guna gaka. Sanitize gaka to noe uma nako. Nikakwa dawa. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amina. Amen. Jetagwo Wambui wa Njihia na ndi muhonoku. Kamwana gaka tukoragwo na studio every day kuma dainya na no ngiuga no ta kamwana gakwa not my son na ndiracokia ngatho riria ndona anake aya na muiretu uyu nangi mari thutha wake tukamenya ati hindi ria aumaga studio agaticoka na haha toro uguo tuhu ni kuri miturira ara impact na tukira kumwira turi hamwe muno na wish all the best na tugekinya riu akinyete ni riega especially riria kunyita andu aya nini ni tondu ni tuwe kuria icagi-ini moreire njohi-ini na makorera maundu-ini matari mega koguo hindi riria maroka gutukania nyimbo cia Ngai ni undu wa bata muno makiria DJ Sent. We wish you all the best na kiria wiriragiria Ngai witu arokuhe igongona riri riria hana tari kutirio ria keri but it doesn't matter Ngai no akui na ariona kiria kiri giaku koguo no tuguthi na mbere kwira Ngai kiria giaku akuhe na kiria wirireirie muno ni joy thukuru no niriko handu nene o toria tuiguaga cukuru manene manjireirie so tukire gukunyitirira na gukwira we are behind you and we will support you. Oh yes. Amen. Thank you. Tuthiete wega muno kwa sanitize wega fiu ucoke umenengererie mundu gwitwo Don't stop. Ucio ni muini na muhuri biashara wa magegania na no tumwendete. Karibu sana. Yes. Thank you so much. Erori yaitu na DJ Sent. Wabere ntutambulite utungata waku muno. Uria wikaga ndio tigagirira ni woya ngoro cia andu aingi muno iguru. Nirio rathaka nyimbo no cio ti utungata munini. Ni hakwa mwene he rwimbo tuinite nake. Rwitagwo Don't Stop to Praise. Ni akoragwo hau video-ini a dance muno. And that's what we don't do. We never stop. We keep praising. Ndarogama nake o kaundu bwana mufia na tono twage kurikiriria biu nake. Witikire kwaga kurugama, witikire guthie na mbere, ufundithie ciana ici, iheo ici na ingi nyingi iria iguka. To kiria githiini waku no kiumire nigetha gituike kia kurathima ciana iria ingi. Kiria githiini waku ni mbego, no nginya uthio kimihandaga. Ale airetu aya nanake na dinama wina kiheo gigukuria bururi wa Kenya and don't stop, you are going far. God bless you. Thank you. Horocio ni mwega na wa magegania muno. Nindiramenya ale mekuria muciere matura me mucini. Ndio mundu arikia kwaria ni murahura karohi kega na ndio ucio mohurira rohi etagwo Don't Stop na niturakena muno ni tondu uria turathi tuthiete uguo na baruthi wa thayu niwe ugucokerera nigetha mutungatiri amenye ati baruthi ni uriku aiga no kuiguaga. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ndakena muno makiria ni gukorwo njukite igongona ria mwanake muthuri ugwitwo riu ndona thina anake anini riu mwiri nduratwarana na urie kaga tondu gukona kambuni no nene ndu ina mwiri ndigubatara urie ndari hau and let me tell you watu aitua riu igana go jigana niguo so ni tha cia Ngai na kuria ndukage kuria ati wiciria tha cia Ngai ni gukuiba ibia that's the bagia so yabe jokia ngatho na DJ Sent nitukoretwo we kwa ihinda turutithanitie wira na ndio ni mwanake wendete ujitikirie tugwete mwanake tugina anake wenzago ndio ndio mundu menda kuraga riu ni mwanake turutithanitie nake wira na ni mundu committed muno na wira wake na hindi goko ni retiririo ni corona last time tuthamurire atiriri
ungikiri togwe ri nduturaga ukurumite na ngoma akienda kwiyonania ringire akeri ati uriri igongona reke ria bango na Sunday ringiaka hana ta ngienda gutiria tondu mugukwira DJ Cent ungikona kwina mihinga miingi na mitangiko miingi hindi urenda gwika undu uragocithia Ngai ndina ma hena kigeranio ragerera ta kigeranio giki ungitikira kwaga gukua ngoro ni ukuhetuka tondu kaingĩ na kaingĩ nitugeragira frustration thiini wa muturire ugathii uguo gakua ngoro kona ai riu ekonera tiri uria keri gwika ati ndamuria thie na mbere na igongona tiga kuonia ngoma ati wi muhote by the way ndutaga wira na andu online na andu aya online undu uria mekite ni ni marakire nyumba ya hakuhi milioni 8 fiu na matire manyona by the way ndimaragiria na thauti makaruta mbia so muthenya wa muthi thimwe no nyitite andu akwa online Barothi wa Thayo TV wa Boy wa Jehia na Barothi wa Thayo Facebook na DJ Cent Facebook inywe murerorera inyuo othe tona thimwe no nyitite o uria twikaga ni muyi so ngoheana namba ya thimu nigetha mugithie na mbere inywe mukorwo mugikia haha na nyambe ndambure mundu gwitwo Joyce Kiruke ndamukira 500 maku David Gashero ni Gashero ya I+ Motors ni atumangirira 500 mundu gwitwo Vincent Muiruri Njoroge shiringi 500 ngirithana kwe Joseph Mugushia shiringi they don't stop okay haya David Gashungi ni atuma shiringi 2000 thimu ino ndi na mbia na turenda mbia na nigetha mwana kio ndakae gugua ngoro tondu kio nakikirie na kio gia kunyita andu aya nini andu aya turerirwo ni generation ire yaguo ni ku empower na riria tuona magithomithio nigetha maingire kaundu mangihota gwikaga riu DJ Cent no arahingia kioneki gia president gia kuhembe unjithi mawira Cent ni umwe warateithiriria thirikari gukuria buru o arateithia thirikari maka so ithu tutaithagia andu we arateithia thirikari tondu andu aya ria mathomarire matikuona mawira so inyuo muranjirorera haria in whichever platform watukorerera ndirenda heon ejoe namba ya Cent okay ketha na guci ni guikara imoko nigetha ogaikara ukimaheaga ikara ngimaheaga na muoyo uria twikaga tutumaga 5,000 10,000 50 ndamuria ikoro Ngai akuhete uhoti wa kuruta 100 urute 1,000 wina less 99 aya Ako Ngai akuhete uhoti wa kuruta 100 iyo ndige ndaigua ako Ngai akuhete uhoti wa kuruta 100 na ni uraiguithika girisho igana rimwe tondu Kenya ni kurakunekirwo na kurahingirwo andu atiriu andu na Nairobi riu mawira ni marahania tama andu marambaka nigetha tumiririe mundu gwitwo DJ Cent ndakae gukua ngoro no neti Ngai urarugamia kioneki giake ni ngoma ararehe frustration ciake nigetha tutigane na igongona riri kioneki giaku no gigukinyania no giguthie na mbere cukuru no ikuneneha na ni njue kuma riu to ni njue kuri andu memurimo barerorera mawira wona twahingũrirwo mari thiaga tamaini kuingiha so ndiramenya kuma tha ici grace area ikuririzwo guku hariwe anointing area guthie nayo ni retagwo overtaking anointing riu ri thiaga hiukite ogwo andu mariga kadije gaka ruimire ku kaimire na kahingura cukuru branch thika momba irathie kondo guothe niguo twakurathira so ndenda heana namba ya DJ Cent niheane na nigetha tukĩambĩrĩrie kwamũkĩra mbeca na wewe hau ngwĩciria na mbere ndĩhoka screen-inĩ nĩ ĩkĩrĩtwo hau screen-inĩ no ĩgomĩheane rĩngĩ ũguo mũndũ ũrerorera thi hau screen-inĩ nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa tũruta ithuĩ tũrutaga wĩra witũ ihenya nĩ ũhoro wa ma ithuĩ tũtiũĩ atĩ ithuĩ tũingĩra live rĩ tũtingĩtinda mbeca tũrutaga atĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ bana ithuĩ twaingĩra live na aya nĩ moya marerorera tũthiaga kũruta mbia tũrĩ ũrĩa Ngai atwĩkagĩra twaheana tũthiaga atĩ kũng'ang'ana nĩ gwathirire so namba ya DJ Cent ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ 0701 343 008 0701 343 008 ikuruta Samuel Gakere kuri mundu utumaga na Sendwave rito riria mukuhuthira ni Samuel Gakere kuri mundu huthagira Western Union na MoneyGram ukuhuthira Samuel Gakere kuri andu mahuthagira ria ti ni platform ya gutuma mbia yonekanaga bengi ta KCB kuri kungi tu no thigo cigira ku ndukamake we citume tu ciuke ni ciuke we cioka ni tukugira kuri andu matumaga na Global World Remit ona kuno mugerere koguo the na tondu aya mamenyerete kuheo namba ya +254 maheo mamenyerete nyongerere plus miongerere plus yo mamihũthĩre wega ndagĩkorwo imwe tu niguo ndiramenya nĩ o indo aya kĩrĩ o indo
nä o indo na no tå nine ndagä ka thate twehere haha tåtangä igongona rä tiratä ra na mugithanie na ithuä atä igongona rä tigå tä ra so ndärenda kå heana namba okay plus 254 701 343 008 plus 254 701 343 008 Samuel Gakere niwe DJ Send nä ndä na thimå yake å rä ikaikaraga å kanyona we ona nä orä matambåraga tondå nä makåmenyerire rä u nä marakuona rä u nä makåmenyerire we no å rä matambåraga nä guo rä u må ranyona rutai mbia akä rä guo tondå kå heana nä kå iga handå turaiga na nikio ona covid teno yoka na kwa hingwo ri kuri andu mataranaga dry akire guo acio he hari mahithaga kwa ngai kuheana ni kuhitha kwa ngai ni kuhithia na ikagitirwo ikagitirwo ritha ici kwena covid tuthiaga hau no kuruta ni kugira hari atwahithĩtie horo ucio kĩrĩ mwega ati ugikira pini akiriwe waigire akire guo uria ugiteire ri no ugitagira indo cia keitikario ni memenyi akire guo uguo no kuoya niguo ndakena muno baruthi niwe so thank you so much na ni wikite wega muno thank you tondu mwanake uyu ni angirakuire ngoro no uraiga ndakarũgamie guthii uria guguthii ngai ni ekuonekana tondu ngai to muhaka agere njira iria tumenyerete ena njira ciake nyingi iria akigerera ni urekire undu wa bata muno ngithikithia ageithania tondu ekugeithanitie wega hindi iri ageithania ndacokeria muhunjia immediately niwe ugucoka haha nigetha uthii na mbere na gutambura aria megukorwo makiheana indo ciao kwe DJ Send o nĩ ta mwana waku nĩ ta kĩmwana gĩaku gĩkĩ nĩ kĩmwana gĩaku na nĩ njũĩ ũheanĩte platform yaku nĩgetha kĩrerere ho na ũhoro ũcio nĩ wa magegania na wa mwanya na njuge ũndũ ũmwe andũ aya maratũma nĩ njũĩ nĩ marutĩte thĩinĩ wa platform nyingĩ nĩo tũrakĩire hira mũnao nĩo tũrambia gwakĩra Virginia Kamotho rũciũ so mũtikanoge nĩ kũruta nĩkĩo Ngai aramũhe ndũkarigwo nĩkĩ mbeca iroka mũno nĩ kũruta arakũhe nĩ ũrĩa nawe ũreka that is it waheana nake akarehe ndũkambie kuga nĩ ndutire mũno wambia kũng'otha nawe ũhingĩrwo marima marĩa magũciona that is it ũguo heana ũngĩaga kũheana wĩna cio rĩ ndaigua nĩ thirĩ atĩ Ngai gĩkorwo akwĩte hinya wa kũheana 100,000 ũheane ĩmwe na ita nawe nĩ ũtunyanĩte nĩ thirĩ ũndũ ũcio nĩ wa makia he andũ angĩ carĩ njaga he mũndũ wĩna 50 yake haha na 100 merĩ matano nĩrarigwo rĩu matano megũteithia kĩ 50 egũteithia kĩ mangĩtũma 50 megiri ĩmwe rĩ ti mbeca njega ũgĩkorwo wĩna 50 100 erĩ ma 50 matatũ mbeca icio cingĩonganĩrĩrio cigũkorwo ciĩ nyingĩ mũno ũguo ndũkaigue hinya nyũmba ũrakire ya mirioni 8 rĩ nyũmba ũrakire ya mirioni 8 rĩ tondũ ũrakire nyũmba njega rĩ aingĩ mararutaga 100 angĩ makaruta 200 citiatũmirwo atĩ inyanya hamwe citiatũmirwo mirioni 8 hamwe ũhoro ũcio nĩ wa ma mũno ũhoro ũcio nĩ wa ma so we gwĩka ũguo na ndĩmeraga atĩrĩrĩ ndiendaga mũndũ kĩrathimo kĩrĩa tũkũgeithia haha rĩ ndiendaga mũndũ wĩna ciringi 50 orwo nĩkĩo nĩguo wĩnayo rĩu ũkwamũkĩra ũhote kũruta nyingĩ nĩyo wĩnayo nĩyo ũkũhanda Ngai nĩ akamenya akamĩmeria ihana atĩa ũhoro ũcio nĩ wa magegania okay tũgeithio nĩ mũndũ gĩtũgĩthikithia arĩkia gũtũgeithia rĩu nĩwe wĩna kĩmwana gĩkĩ mahinda-inĩ maya nengere mũtungatĩri ningĩ njoke barothi haha hĩndĩ ĩngĩ gĩthikithia karibu sana karibu mũbĩa asanta ndaka nĩ mũbĩa mũkunũre ndiĩ ndamenya biũ Ngai nĩ mwega njĩre mwĩroreri ndĩ haha nĩ ũndũ wa DJ Send na DJ Send ndĩ haha nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe nyonete thĩinĩ wake he institution nyingĩ ndanakorwo ngĩhucika gũtindĩka igathiĩ mbere na hĩndĩ ĩrĩa twaragia tondũ tũkoragwo na DJ Send every Saturday kwanjia thaa 2 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 nĩguo na no nginya ũkorwo wĩna ũira atĩ nĩtwaragia maũndũ maingĩ mũno tondũ maita maingĩ nĩ nyĩmbo ikoragwo ikĩina koguo nĩtwaragia mũno na nĩ njũĩ nĩ maũndũ marĩkũ ekaga na passion yake ya gũteithia mbeũ njĩthĩ ngacoka ngamũringithania na mũndũ ũmwe kana erĩ njũĩ very successful ndathikĩrĩirie oro ũguo ndĩmũthikagĩrĩria ngĩona mũndũ ũyũ haha ingĩmũtindĩka hanini angĩtindĩkwo tu hanini haleluya nĩ egũthiĩ kũraihu na ndĩna ma
kiona kikia DJ yes no kire kinyanira na ne yaguthie kuraihu na ithio ona tuigana oguo ta ni njigana ta DJ ni mwira atiri ona ndingĩeciririe maundu ma muthemba ucio niguka mokire riu ri kuri aheani maita matatu aya ni kuri stage giver stage ni mundu uri unyitaga kindu uguo ometie ni arona biu hari uria DJ arenda gwika ahota gukuria tarada cia andu aya nini arikare yake tondu ucio niguo ruwira uria mutigaru niguo no riu stage giver ka uguo anyitaga uguo ati no ire ihiga uguthe kigokora nigetha agande guoko arekie aigwe ruo nigetha kindu kiume mucio ni muru na kairathimo mariko maraihaniririe hakiri ugwetagwo stage giver Ngai ni amuteithĩtie utanathi uyu rapidwo kuguthirwo ati no aguthirwo haha ri nacio irathimo cikoci kuraihu muno no ithia kundu kungi tondu riri ndui riu waguthwo waganduka ikuruga irathimo na irugamaga na riu gwetagwo sponge giver sponge ri enda ahetwo ni Ngai indo ciothe ena indo ni ararora akona mwanake ucio ona thikiriria akaigua uria mwanake ucio arerwo yes ne mano ateithie na ne ageretie akona ne ateithagia na indo na we ne ateithĩtio nĩ Ngai akoya no ahihinyirwo ũguo amimirwo ũrĩa thibũnjie nĩgetha indo ciume ona ni macina maĩ nĩ kũhihinywo nginya ũrutage mĩkiha nacio rĩ igĩtataga igakate igagĩtherera no nĩ kũrĩ na rĩmwe wa mũico wĩtagwo honey giver na nĩ ũyũ mwĩroreri witũ nĩ njokageria barothi wa thayũ ngatho mũno tondu barothi nĩ ndĩmũbuataga mũno ona rĩrĩa itokĩte kĩgoco na akarora maũndũ marĩa ekaga ona mbica yake ndĩonekaga andũ marutaga wĩra na mũndũ matoĩ ahana atĩa ngwĩciria ona ti andũ aingĩ maramuonera haha mũthenya wa ũmũthĩ rĩu tũke hau ha honey giver ũkĩ wa njũkĩ warĩkia kuhia wega ri ithe to kunyururuka ukinyururukaga kai to tuweke honey giver ukura indo na wina murio wina mucamo katiguo riu ri ndingetua kwaria horo wa DJ no njarie maundu maingi maria motwaragia no ni njui ni arathie kuraihu koguo ni ingiuria mwiroreri oe kanya gaka no kone mwana waku uranyitira itemi tondu DJ athomithagia ciana nyingi ona angimatangihota kuriha ni twaragia kanjira tau ni ona hari ndiranyitite ona ni blind ndonaga agioka magiteithia agitha macini ni arenda ena passion ya gwika wira wa DJ na akamuteithĩrĩria na nĩ marateithania koguo reke itunyitirĩre mwanake ũyũ kĩoneki gĩake gĩkinyanĩre wewe rũraya wĩna mwarũ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ũrĩhũraga thimũ mwĩre ona rĩngĩ ũtarĩ mbeca na nĩ athomage rĩrĩa ũgoka nĩ tũgeka atĩa na mũno kunyitirira mbeu njĩthĩ nĩ ona kũmwĩta igongona-inĩ rĩngĩ magongona oke akũgemerie na gũkũthakĩra kũu tiho rĩu twĩ haha nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mwanake ũcio na mũnini na nĩ mwathĩki na ona tũrĩ tabarĩra-inĩ tũtwaranaga ta andũ erĩ agima nginya ngamwĩra ona nĩ ũgimarire mũno nawe ke ngũtigĩre ũthiĩ na mbere ũkĩgucia ngĩ thank you very much mũmovea ũtarĩ mũkunũre na rĩu ngacokia ũhoro kũrwe na ndĩgũkũ nĩ ũndũ wa kũmũnyitĩrĩra na ndĩona kĩheo kĩrĩa naniĩ ndĩmũreheire nĩ ũhoro wa ma nĩ ũkũmũnengera kĩheo kĩu thutha wa mũtungatĩri no ndũkĩrĩ o haha mũtungatĩri ambe arĩkie kabisa tũcoke twamũkĩre kĩheo kĩu kabisa njoke barothi haha arie na andũ yake nĩ ũmenyaga ũrĩa menanaga na andũ barothi ũhoro ũcio barothi Ayuko maigua mugambo makarekererio guo. Niyo menyaga uria menanaga na andu aya. Makimuona. Oguo horo ucio ni mwega. Yes. Na oguo mutungatiri. Yes. Karibu. Ni twagutia muno. Thank you. Tondi nona wanoga. Rugo ni ukunoga ati tondu ni twaragia muno haha. No ndinona wanoga. Wewe na patana mwanake uyu. Neguo. Oguo endetwo ni Ngai. We na batotigire kinya andu ni mamwenda. Karibu sana. Nigetha urikiririe nake. Nigetha tuikire hau hangĩ. Thank you. Mũbea agĩthi kũhoera mwanake ũyũ. Yes. Mwanake ũyũ tũthomaga nake kanitha kũrĩa Gĩthũrai. Na mũtumia wake na kana maraheirwo nĩ Ngai. Nĩguo. Na mwanake ũyũ nĩ ũmwe wa atongoria a kanitha. Aya. Akoragwo secretary wa kanitha. Ũyũ nĩ mũtongoria ũyũ. Ũyũ nĩ mũtongoria. Na nĩkĩo tũiguire nĩ tũkwenda gũka ona kwĩna moritũ. Nĩ ũhoro wa ma.
na kuoguo ngwenda tukihoya ni ona barothi wa thayo ndake na muno no ngoro ndina muona uthio wothe Ngai ni arathimaga andu aria mekaga undu na ngoro njega no watho ona noguo njikaire riu ngwenda mwanake uyu turie maru nigetha tumuitiririe maguta ta maria maitiririo Samuel. Hallelujah. Na ithu andu ari eri matatu mari haria marugame nigetha tuhoe andu aya eri ona hena umwe riri hena umwe unyumire thutha ena kora nekioke uyu niwe dikoni wakwa ndoke haha uguo nekioke nigetha twarikia kuhoya ngwiciria ageithanie twarikia ona ndiramwita ageithanie tigukirugamirira maguta ni tukwenda kuhoya ni tondu wa mwanake uyu na ni njui Ngai ni ekumutwara kunene niguo aikorwo nduri thina na mwanake uyu wi kuu mucii na hari urerorera no woe guoko gwaku na iguru kuorio. Hallelujah. Nigetha umutamburukirie twarie kirathimo kiria Ngai witu aheanaga kirathimo kiria gitaimagwo thutha ni kieha thiini wa Kristo Jesu. Oh yes. Ngai tore uturaga muoyo ni twagutia muno we waigire niwe waerire Samueli ni ukumwenda na ni egukura akiendagwo ni andu na akiendagwo ni we Ngai mwaine wa umuthe ni twakunengera mwanake uyu na iheo iria umuhete nigetha Ngai witu mukinyukithie ikinya gwa ikinya kiugo giaku giatwira ukira Samueli arothi na mbere na gukura akiendagwo ni Ngai na akiendagwo ni andu twatangatha Ngai witu kibeke mwanake ogwetwo Samueli ukimwenda gutire mundu utangimwenda ukienda guteithia thukuru yake gutire mundu utangiriria kumitonya Ngai waria me muoyo ni ndaguthaitha ukiocothererie njata ya mwanake uyu ukiroto methere menethege thiini wa ritwa ria Jesu twameteria thukuru makaute mothe twamweteria branch kona ciothe nigetha ciona cito ciana kana iretu monage gwa kwihitha nigetha magae kiheo thiini wa ritwa itheru ria Jesu ni tukwenda kumwambarariria kigongona kiria kirehaga utonga kiria kirehaga thayu kiria kirehaga gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu kigongona kiria kirehaga kwendeka nikio twariria mwanake uyu kirogia hamwe nake nigetha ndurire ciothe nigetha nake na iretu aingi manchie kwiririria iheo ciake thiini wa ritwa itheru ria Jesu murango ria Ngai uhingurite gutire mundu ungihota kuhinga ni twahingura murango wa gutherema ni twahingura murango wa guthie na mbere ni twahingura murango wa kuneneherwo thiini wa ritwa itheru ria Jesu ni tukwenda kumunangira kigongona giothe gia kuhotwo kigongona gia kugwa na kwaga gugacira kigongona kiria gicuhagirerwo ni maithori na kieha magongona maria maragia kuhinyerereka na kwaga gusucceed ni twamagoithania thiini wa ritwa ria Jesu mwanake uyu na thukuru yake na iheo ciake ciothe twamwita murathime na uyu ndangirumika thiini wa ritwa ria Jesu ta uria uraheire Samueli kwendeka na gwitikirika niguo twahoera Samueli uyu Ngai niguo twahoera thukuru yake mwathani niguo twahoera ri othe merirageria manjie kumwetha manjie gwetha cukuru ino nigetha mamitonye mathome na magacire na ni twahoya andu aria macananagia na njata cia andu nigetha macihukie matingio neno thiini wa ritwa ria Jesu twaria hinya waku na uhoti waku Ngai uroge thiini wa kiheo kia mwanake uyu thukuru-ini yake kuria guothe arutaga wira ona radio-ini muhe gwitikirika kuria aria marutithanagia wira nao na Ngai ithe witu kamutua mundu popular muno thiini wa bururi uyu wa Kenya ona nja ya bururi agabatarania thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia wapi makofi kwa Yesu mundu uyu wa Ngai ni hingo tukumuhaka maguta maria marehaga gwitikirika maria marehaga kwendeka na nigetha kuria guothe arithiaga mwanake uyu agetwo murathime na ni tukwenda kumurathima thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai murio na Ngai roho mutheru hurirai Ngai rohi aria me mucii ni tukwenda kumuhaka maguta matheru maria matumaga mundu endeke neriririo maria magoithagio mauru mothe me njira-ini maguta maria matumaga iheo cia andu cia barare muno nimo twamuitiriria thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu
na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru na momoko make nĩ twamaitĩrĩria maguta nĩgetha kĩrĩa gĩothe marĩhutagia gĩtuĩke kĩrathime na kĩgĩe umithio mũingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani torĩa ũtũraga muoyo Ngai witũ waugire nĩ ũrĩtwaranaga na athĩnjĩri Ngai aku na kĩrĩa gĩothe makarathima nĩ ũkarathima na kĩrĩa gĩothe makohora nĩ ũgakĩohora. Nĩ tuohorithiria mwanake ũyũ ũtonga ona gĩtĩo nĩ twamuohorithiria gũtherema ona kũgacĩra nĩ twamuohorithiria kwendeka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaria ũhoro wa kwararamia hama cia mũtũrĩre wake twaria ũhoro wa kwararamia hama cia thukuru ciake twaria ũhoro wa kũmwaramĩra na njĩra nene Ngai kũrĩa guothe arutaga wĩra mũgitagĩre no mũhonokagie na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na nja wa bũrũri twatangatha nĩ agataranĩrio na andũ arĩa maigweta inene na andũ arĩa maneka maũndũ mega mũno thĩinĩ wa Kristo Jesũ na nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ kĩeha kĩanjia gũtwarana nake kuma rĩu nginya tene na tene ithuothe tuge amen. Nake mwanake ũyũ na kĩheo gĩake na thukuru yake nĩ twamĩra uchi officially thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani amũrathime. Amen. Ũkĩrotherema ũkĩrogacĩra maũndũ maku makĩrwagĩrĩra hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Mũbe andũ nĩ ndarĩkia nĩ ndarĩkia no nĩ ngagweterera kanitha-inĩ kũrĩa tũthomaga na mwanake ũyũ kwahingũrwo rĩ mwĩna gĩcingicia nona kwahingũrwo kwahingũrwo tũtikĩrĩ hau akĩrĩ wega akĩrĩ guo nĩ ngũria ũgĩthiĩ kwamũkĩra iheo nĩguo wanjĩrĩire na cia kanitha witũ ũguo no guo ngwĩka acirika a kanitha witũ nĩ maratwĩrwo na nĩ twĩranire mũndũ agũithie kĩndũ thimũ-inĩ no tondũ twĩna ciarĩndĩ harĩa twĩna turesara twĩna vice na twĩna mũhunjia mũnini wakwa tukĩrĩ na thĩna ũrĩkũ ithuĩ titũmũigĩrĩre kĩndũ mũhunjia mũnini nĩageithanie nĩageithanie harĩa mũtambo-inĩ ũguo o kũgeithania nĩgetha kanitha ĩharagĩrie ĩke maũndũ nĩ kega mũhunjia mwesa wa ndamũgeithia eroreri o hau ũrĩ njuge Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũte kanya kau ihinda rĩu na meciria maku na mbia ciaku ukauga nĩ ũkũrekereria nĩ tondũ wa DJ Sent hamarĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Peter Ndũng'ũ kanitha wa AIPCA kũrĩa Gĩthũrai kĩa 45 kanitha wa St Paul ũraingĩra DJ Sent atĩ kĩheo nĩ kũrĩmĩrwo kĩrĩmagĩrwo na kũhurutĩrwo thabarĩ nene yanjagia na ikinya rĩmwe ũguo wambĩrĩire njoke ngwĩrwo ta Paulo arakiuga atĩrĩrĩ atĩ kĩoneki nĩ kĩambagĩrĩria gĩ kĩnini no gĩkĩrĩkĩrĩra rĩ gĩthiaga gĩtheremete rathimwo. Hallelujah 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 ũguo nĩguo ũhoro ũrĩa mwega na ũhoro wa kĩrathimo na nĩ twakena mũtungatĩri-inĩ igongona rĩega na igongona ithaka kanitha ĩkĩharagĩria nyambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Gĩcingicia aigire ena kĩheo kĩa DJ Sent na ũhoro ũcio nĩguo mwega nĩ ngũkĩera oro haha ũguo ndamenya andũ kũrĩa no mararia barũthi wa thayũ na nĩ njũĩ no mareka kaũndũ Don't Stop nĩ agũtũhete ciringi 5,000 na mũndũ gwĩtwo Gĩtingithia ongerera ciringi 5,000 ndiĩ ngũikia ha ndĩkũheagwo kahinya mũhuko nguo igĩ maguta au nĩ maguta makĩrĩa ndũkaigue wĩna thĩna ndũkaigue wĩna thĩna kanitha nĩ yũke rĩu kanitha nĩ yũke ndĩramenya matingĩhotire gũka othe na nĩ watho cikiria DJ ndũgambe wĩkĩra rwĩmbo tũkĩaria haha naho harĩa nĩ hareka atĩ andũ arĩa maigua tarĩ inegene andũ maigua makĩnegenerwo ũguo ngeithania Mwathani agocwo amen nĩ kũgeithia eroreri othe arĩa maratũrorera igongona-inĩ rĩa DJ Sent njuge DJ nĩ mũrata witũ mũno tũthomana nake kanitha itũ wa AIPCA St Paul kũrĩa Gĩthũrai 45 na nĩ mũtongoria wa kanitha na God charity wake nĩ tũkire na ngeithi wa kanitha itũ wa St Paul nĩ tondũ mamwendete mũno na nĩ tondũ wa bũrũri itũ ũrĩa ũhana tauga tũnyitĩrĩre DJ Sent nĩ tondũ nĩ tũmwendete nĩ tũkire nĩgetha tũkũrie kĩheo gĩake na nĩ tũĩ nĩ mwanake mwega na nĩ agũthiĩ na mbere Ngai amũrathime na mwĩke wega na agũkũrie wega na Ngai arathime biacara yaku.
Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Alice Wambui, Vice Chair Lady wa St. Paul. Tũkire igongona-inĩ rĩa DJ, inyuothe twamwĩhoya mũmwĩnyitĩrĩre. Mwathani agocwo. Amina. Gethani brother. Mwathani agocwo. Akumio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkeno ndĩrakena ona korwo gũtinoka ũrĩa tũrehokete no nĩ kwagĩrĩire. Ndĩrakenio nĩ DJ Senti kũmuona harĩ mbere na nĩ tũmũririkanaga mũno DJ tondũ ona pastor witũ nĩ amwĩkĩragĩra na ihinda rĩa mũico rĩrĩa DJ arega kwaria kanitha-inĩ gwitũ akĩhunjia nĩ augire mĩguĩ ĩrĩa mĩtuhu nĩ hĩndĩ ĩroka gũcongwo rĩngĩ. Koguo DJ mĩguĩ yaku no ĩgũcongwo na maũndũ maku no mwakwagĩrĩra. Amarĩtwo nĩ Stanley Ndirango kuma kanitha wa St. Paul AIPC Githurai. Thank you. Ũhoro ũcio nĩ mwega na ũhoro ũcio no magegania. Kanitha witũ wa St. Paul AIPC nĩ twanyitĩrĩra DJ Sent na 10,000. Asante sana. Ndahetũkire hau kanitha-inĩ wanyu mũtungatĩri. Ngĩigua mũinĩte rwĩmbo rwakwa hau tũrĩa Ngai mũnene. Ngĩigua rũinĩtwo kũu kiuga rĩu ngwenda ndonye. Rĩu ngwenda ndonye. Ngĩigua mũrĩinĩ no ũcio wainithagia kũu tondũ arũinithĩtie ngĩigua kĩũndũ kĩega mũno. Tuwe wainithagia. Arĩ mũirĩtu ũrĩa wainithagia rwĩmbo rũu. Nĩguo? Reke rwĩmbo rwakwa rũinwo kĩbuko kĩgima. Eni tũroinaga atĩrĩ ĩtũrĩa Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ngai gĩkeno gitũ Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na Ngai ũrĩa tuoyaga Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Amen. Nĩ mũtungatĩri wĩnyithagia. Ona ndiakĩhũthĩrwo nĩ maũndũ. Rĩu niĩ ndoka rĩ tũkaringithio oro nayo ro ũguo. Tondũ ũhoro ũcio nĩguo mwega na mwagĩrĩru. Ciringi 10,000 kuma gwĩ kanitha. Ngwenda gwĩcokia. Ndiramenya kana he mũndũ ũngĩ haha ũguo wĩna kĩndũ ũkwenda kuongerera. Tondũ ona mũtungatĩri akĩruta thimũ. Ndona ta he ũndũ ũrenda gwĩka. Ĩni. Yes. Akĩrĩ ũhoro mwega na ndacoka ndanyitwo nĩ rĩciria rĩngĩ. Ũhoro ũyũ tũtiraũtigĩra haha mũtungatĩri. Ũhoro ũyũ no nginya tũka tũkarĩkĩria ndeto ĩno wega biũ. Kũu nĩkuo tũkarĩkĩria ndeto ĩno kũu kanitha-inĩ. Ithe tiguo ii. Reke kũhingũrwo tũgatiga na barothi wa watho nĩjue nĩ akanyita mbaru ũhoro-inĩ ũcio. Atĩ nĩ tũgatiga na gĩthingithia. Nĩ tũgatiga nĩ twarĩkĩrĩria wega. Tondũ nĩ njũĩ kwĩna nĩ andũ aingĩ mũno matanahota. Na nĩ mũtungatĩri nĩ ongerera ciringi 600. Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Ndĩrenda gũcokia barothi wa thayũ haha nĩgetha tũkona ndagĩka ingĩ ta 5 nĩgetha okorwo kũrĩ ũndũ andũ ake marauga na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo mwega. Ũguo barothi wa thayũ ĩha nyamũ yake ũsanitize no nginya we nikio ndaiga nyamũ ĩrĩa nĩ hũthĩku ĩyo ĩrĩkũ ĩno abome sanitize wega nĩgetha barothi atwĩre ũrĩa andũ marauga. Tũtirĩ na ũikaria DJ Sent, tũtirĩ na ũikaria na barothi nĩ mũira wa ũhoro ũcio. Okay, so nĩ twacokereria oro rĩngĩ we ũratwĩrĩra kũhetũkĩra Wambui wa Wanjihia page, barothi wa Thayũ TV kũrĩa YouTube na barothi wa Thayũ Facebook na arĩa hangĩ hothe ũratwĩrĩra. Wa mbere tuge DJ Sent akoragwo Kĩgoco FM. Ũguo we ũratwĩrĩra ũmenye tũrĩ gũkũ courtesy of Kĩgoco FM ũrĩa DJ Sent akoretwo akĩheo platform na koguo no nginya tũ recognize gũkorwo ho gwa station ya Kĩgoco FM thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na matirage gũkorwo theri. Ũguo Sent nĩ ũkwamũkĩra ciringi 20,000 makũrĩ mũnene witũ. Thank you. Ĩyo nĩ riboti akorwo akinyeria thaa ici. 20,000 nĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra kuma gwĩ Kĩgoco FM. Na thengi mũno Rose Ndung'u nĩ ndamũkĩra ciringi 1,000 yaku. Mũndũ gwĩtwo Suzy Njoroge ndamũkĩra ciringi 2,000. Elizabeth Mukiri ndamũkĩra ciringi 1,000. Ciringi 500 kuma kũrĩ Ann Gichui. Peter Wanjiru ciringi 200. Ciringi 1,000 cioka kũgerera Equity. Ciria ciatũmwo nĩ mũndũ gwĩtwo
kirima thugunui na mashiriki ngiri imwe arora thimo na nijue mashambiki ni murerorera yes na ni muwe DJ Cent ndamugoithagia ni horo wa ma muthenya wa umuthi twi ha kurugama na DJ Cent yes to ni mumuwiri ndenda munyite namba yake na we okuona namba iyo yake hau screen-ini yes ni hari ha M-Pesa ndukana ihenya muno okire giothe Ngai akuhotithĩtie na agakuhe turuta kawira kana ihenya niga twehere haha ni horo wa ma gutinda online haha ndagika nini muno makiria na mwirire gutire kindu kiega ona reke ngwire mundu gutwo baruthi ona tutiguikara ati haha ndagika inya iroka tuko tukihinga uguo uria ukuheana ri aheane ona ihenya nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega niguo etiguo so mundu urenda kuheana mbeca onokorwo ndui DJ Cent ukorwo nduri wa muigua onokorwo biu ni urarigwe gongona riri ni yake DJ Cent turutaga nake wira so tukoragwo nake Kigosho FM radio-ini na koguo nikio tukite kurugama nake muthenya uyu wa umuthi na ndina mwihoko Ngai witu tone tuteithĩtie tukuheana kindu kiria mundu ena kio so nderenda kuheana namba ya DJ Cent na ikuruta Samuel Gakere Samuel Gakere nĩrĩo rĩtwa rĩake ũguo we ora wĩ thimũ-inĩ nyita thimũ yaku wega 0701 0701 343 008 0701 343 008 ikuruta Samuel Gakere muthenya wa mũthĩ nĩ muthenya wa bata mũno makĩria na we orarigwo nĩkĩ kũrĩ gũkũ DJ Cent turutaga nake wira ugo niguo yitaga no hari M-Pesa ini rima Samuel Gakere ni ari cukuru witagwo Star DJ Entertainment na thukuru ucio niguo turari turuguria muthenya wa umuthi na ona kwa hingo toiga no tuguka nigetha tuonie mucukani bado turi okuo na tutiragwa na mbeca ni kuonekana so we aratuirorera hau ndakuhe brief description ya mundu gwitwo DJ Cent na ni jo bio ni wendete guteithia no korwo hihi Ngai akuhete mbeca nyingi mundu ngiaga yaku ngiri nema ya ndungiaga yaku ngiri no korwo wi hau bio na Ngai ni akurathimite na matano tuikirie matano macio akorwo Ngai akuhete ngiri igiri tuikirie ngiri igiri akorwo akuhotithĩtie kuruta ngiri 5 ngiri 3 ngiri 10 ngiri 20 tunengere mbeca icio nicio turenda nigetha kioneki kia mundu gwitwo DJ Cent gitikae gukobofana tondu gukorwo kuhingitwo maita meri na ni abangite igongona no ukue ngoro ni mucukani ni arehete no ukue ngoro atore mucukani ndakenagio ni andu aya nini riria maraempao ndiramenya Ngai ni agwitekera muthenya wa umuthi ni horo wa ma andu marute mbeca na he andu marahura no mabe matige kuhura no mabe matige hanini ke kaundu kanini kana ihenya uri tu Merio thi wa Iyobo ni atuma ciringi ngiri igiri turi hau tukiaragia o Merio undu gwitwo Daniel Maigi ni atuma ngiri imwe tukiaragia akiriguo ciringi 500 kuma kuri Catherine Gashinga nicioka na nodo na cia mundu gwitwo Joyce Kiruke ciringi 500 so mbeca no iroka tuthina mbere na gutuma agora wena ngiri ciaku ithana tuikirie ko ni ngiri 10 tuikirie turugamia kiheo kia mundu gwitwo DJ Cent akiriguo atige kuona bio ta hari mubango ta hai mubango ukoragwo ho nigetha age gwika igongona tamenyama kagwira mubia hindi ria igongona ria kanjiro ria mbere na mugurire tha na ngiri gwike muteithia atia tondu ni kwa hingwo ndingithie na mbere thaici platform iria tutigeirwo ni kuria YouTube na kuria mwena wa Facebook niguo andu aria mweko utumu tafadhali mwitikire kuheana mbia cianyu nigetha at least mundu gwitwo DJ Cent ndakae kutara mahia we niwe mundu agibanga igongona ona uragikire wega muno ni juu ni ararihite bills nyingi muno nigetha igongona uri rugame to uratigitie thiko igiri peke yake so bills ciothe ni ararihite na igyo ararihite deposit akariha nginya mahoro na riu mbeca icio ndecokerio itingicoka ona tungika atia uhoro ucio ni muthiru riu tutire ha kuriha thiri ucio twi ha kuriha thiri na kumuhe mbia matamenya twambe turihe thiri ucio na bado tumuhe mbeca ni horo wama uguo no wega tuge uguo ndio mundu banga igongona ne kuona maundu maingi na bills nyingi muno ni horo wama so we oratuirorera tha ici na we oratuthikiriria yenda woe thimu yaku uthi hari ha M-Pesa igwa send money turamukira kuma ona ungetutumira na dola no ndo matuma na dola ne tumenya wone tukumenya ya tuikana tukuriria ciringi ya Kenya racenjanio na kiumuthi so namba ya DJ Cent ile wikia kanyamu ni 0701 343 008 oh yes 0701 343 008 nditekeria juge ndo mundu gwitwo mufia uga ainire meko ndira amaka tondu DJ Cent abererie playlist yake hare rugongo kuma kuri muini uria munene nginya kuri muini uria munini weko we hau na we muini rugamirira ari ange matari live
By the way, tondu tutingirigwo ni maritwa manyu. That is it. Moikia tutingirigwo. Maritwa manyu me mpesa nitumoe. Nitumoe biu. So iko we muini. Na ni biu biu ni DJ Cent ni akunyitirire na akanyitirira wini kinya wa iheo ici njeru. Ni horo wa ma. So oya ciringi ciaku matano, ciringi ciaku ngiri, ciringi ciaku ngiri igiri, ithano, 10, 20 ona ciringi ngiri 50. Ni horo wa ma. Ngai agikuhotithia. So ni njetereire mbia cianyu, itereire mbia ciuke, njokere namba ya thimu oro ringi. 0701 yes 343 008 0701 343 008 ikuruta Samuel Gakere ndina ma ona uri okuona video ici tugucitiga online tugucitiga kuria online na bato tikweheria na bato tikweheria ona be gukora video ici make sure no atuma yaku ngiri maku matano nigetha turugame na kiheo giki kia mundu gwetwo DJ Cent ni horo wa ma tugucokeria Ngai ngatho ni undu waku yes so jatarire mbeca namba ni 0701 343 008 0701 343 008 na aiko vivyo ndio ratwirorera kuria YouTube yes ndio ratwirorera kuria mundu gwetwo Jane Waweru Mary Julia Susan Mwangi Mathai Hatum mundu gwetwo Joyce Mary Jane Waweru Kenaes mundu gwetwo Mujiro John mundu gwetwo Jokoada Blessings acio taraira mbeca cianyu please ngetha tuhote kurikia igongona riri na ihenya muno akiriguo so namba ya DJ Cent ni 0701 343 008 muikie bia cianyu nigetha tuhote kuruta wira uyu na ihenya muno makiria tukamake kiria araheana ona kwa wina ciringi igana rimwe kana ni meri kana ni matano no na ndoe mundu gwetwo DJ Cent tuikirie mbeca ciaku na ihenya muno ni horo wa ma no wangania muno na wajekera kia tondu ni wori atiriri ainiri ku tigo mundu hau ndaigwa wetwo Merio acia ngiri meku so ainiri ndiramenya kuria mathirio muthi ni mathondeke maundu haha aini thondeka maundu ni mathondeke maundu haha tondu maikia ni tukumenya ni maikia na nitio ni meguikia ni meguikia tondu DJ Cent ni akithakaga nyimbo ciao muno na njira nene na to guthaka ona guthima gongona-ini mao na ona nginya toima haha akorwo ni ukwenda kurehe mwana waku thiini wa thukuru ya DJ Cent hau muno na mundu woria auga Jane Waweru Tijen Teresia Karaoke wapi hii shule I will bring my son God willing ni tukumatariria so twi haha nginya nigetha tukione arutwo so iko wi hau na wina mwana no ende athomere DJ namba niyo 0701 343 008 mundu wetwo Jane Waweru tuiga wega DJ Cent turutaga wira nake thiini wa radio itagwo Kigosho FM yes Kigosho FM akoragwo DJ na neigete cukuru yake iretwo Star DJ Entertainment na neo tukire kuruguria niguo so neo turaruguria tha ici irabangitwo ko ya umuthi kirugurio na ni undu wa maundu ma covid tukiuga tutirabatara andu maikaire thi turabatara andu ame online gatuhote kuriska nyamu kana ihenya na Ngai kumurathima muno makiri so ndenda indo cianyu ciuke na ihenya 0701 343 008 onokorwo ndu DJ Cent nie ne ujui na nikio ndi haha no ahuthire gitio giaku na nikio ndogamire ha ithenya-ini ria mundu gwitwo DJ Cent na ndungirugama he mundu toy that is it yes so ni my brother thini wa kuria turutaga wira so ko we hau tutumire indo ciaku 0701 343 008 indo ciuke na ihenya nigetha tuhote kuruta wira uyu na ihenya thank you muno Lucy muri ithu natuma ciriki 500 Ngai witu akurathime ndona bia no iroga so andu mathina mbere na gutuma ndu mathina mbere na gutuma igongona riri ona ihenya muno makiri horo wa ma yes ni ndakena na ndona no turathie wega na toguo faruthi wa tariria ati ona thutha uyu tutikweheria post iyo ni tondu wa mundu uria ungiuka kwirira thutha ucio namba ndigutigwo ndikweherio igukorwo irio hau ni undu wa mundu ukwenda kuigua ati no a support mundu gwetwo DJ Cent no ndungi ni atiriri taru hena mundu rakwirorera to ringi no kuritwo na ndai na mbeca ni horo ama no he uria aratua na ngoro korwo ndi nacio ingika na mbeo irio hau na mbeo irio hau kirio raigua ati no wike tondu ringi rucio kana muthenya ucio ke no ucione ri iyo namba na mbekire hau maraiga ati hau so
namba nĩ kende mahe namba oro rĩngĩ. Mahe namba rĩngĩ. Nĩgetha ona inyuĩ mwĩ group-inĩ cia Kĩgoco FM. Yes. Ndĩramenya biũ biũ nĩ mwĩ kwĩna igongona rĩrĩa DJ Sent. Na ndĩrenda tondũ gũkĩrĩ na group nyingĩ including group ya kwaya wa Boy na iria ingĩ ciothe cia Kĩgoco. Yes. Mwe namba ĩno ya 0701 343 008. 0701 343 008 ĩkũruta Samuel Gakere. So mwĩkĩndwo nĩgetha at least tũhote gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũndũ ũyũ na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Yes. Na no ngũcoka ndĩhoe kaũndũ kangĩ mũndũ gwĩtwo barothi wa thayũ. Tondũ Ngai witũ nĩ atũteithagia na Ngai witũ nĩ agĩtũteithagia we kuona tũmaũndũ ũguo. Nĩ tũĩ andũ angĩ. Yes. Andũ angĩ especially andũ arĩa tũkoragwo nao gũkũ ũguo mendete kũheanĩra kĩndũ igongona-inĩ. Ndikana ũyũ ũguo. Nĩ tuonaga nĩ mendete ũguo mũno ndiĩ nĩkĩ gĩtũmi. Nĩ ngwĩhoya hĩndĩ ĩrĩa gũkũhingũrwo ona okorwo tũgwĩka igongona o rĩrĩa rĩgũkorwo rĩtariĩ kũrĩa Gĩthũrai kanitha-inĩ rĩtarĩ na maũndũ maingĩ no tũtigĩrĩre nĩ twathiĩ igongona-inĩ rĩu. Ũhoro ũcio ningĩ no ũngenie mũno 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 mũno. So njetereire mbia cianyu na ihenya nĩ njũĩ mũrĩ aheani na Jane Wawerũ mbeca ciaku nĩ ciokire nĩ cietereire na ihenya mũno makĩria nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ. Ndĩ haha ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa DJ Sent na korwo twahota gũtũma indo ngwĩci no tũmũhũthĩrie wĩra kũhota gũthiĩ na mbere na kĩoneki gĩake ona gwĩkũhingia ũguo kũrahingirwo. Tũtikwenda kuonia ngoma atĩ nĩ arahotanire. So oya namba ya DJ Sent nĩyo 0701 343 008. 0701 343 008. Nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ. Lois John nĩ njetereire indo ciaku ona nĩ njetereire indo ciaku ũtũmange na ihenya. Joyce Mary nĩ njetereire indo. Sweetheart ndirĩ ndĩona indo ciaku. Mũndũ gwĩtwo Vicky Vijizak nĩ njetereire indo ciaku. Mũndũ gwĩtwo Josephine Kehio nĩ njetereire indo. Josephine Kehu thengio nĩ njetereire indo ciaku oro rĩu nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na njĩra njagĩrĩru mũno. So Ngai witũ amũrathime inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũma. Mũndũ gwĩtwo Mary of the Grace thengio mũno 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 makĩria. Jogu nĩ twetereire mbia ciaku thiĩ tuona mbia ciaku mũndũ gwĩtwo Jogu tũtiroria no kuona 500. Virginia Kamau ciĩko indo ciaku kũrĩa Kariobangi South tũikĩrie indo ciaku nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ na arĩa maratũmana methodi tofauti nĩ mũgwĩtwĩra nĩgetha tũhote gũkĩruta wĩra ũyũ na ihenya mũno makĩria. So 07 01 343 008 gari kũhĩkahĩka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ tondũ mũbĩa tũthiĩrara gũkũ. Ũcio akĩrĩ ũhoro wa ma. Ĩni. So tũhĩkahĩke na ihenya nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra na magĩikagia rĩ. Magĩikagia nĩ ngwenda tũhe DJ Sent ndagĩka ĩmwe kana ndagĩka igĩrĩ nĩgetha atũmenyithie ũhoro wa cukuru yake ĩkũ na ũrĩa mekaga na ũrĩa magũthiaga na mbere nĩ ũndũ kana kwĩna mũciari ũngĩenda kũrehe mwana kwĩna brother ũngĩenda kũrehe ka brother gake kanini kana ga sister gake kanini cukuru-inĩ matitukanaga othe kũu no anga gwĩ thĩna na ũhoro ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno tũmũhe ndagĩka ona okorwo nĩ igĩrĩ peke yake na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Akĩrĩkia ũguo bado barothi gũthiĩ na mbere na gũtambũra andũ acio arĩa maratũhe kĩndũ na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Ũguo DJ Sent no ũkorwo wĩ karibu mũno thutha ũcio barothi wa thayũ no ũgũcokorwo haha na nĩ njũĩ agũkatambũrĩte andũ tũhingĩte na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Karibu sana DJ Sent no tũmenyithanie na magĩũkire kũrũgamĩrĩra cukuru. Thank you sana. Mwĩroreri wa DJ Sent, mwĩroreri wa barothi wa thayũ na YouTube no njuge ona kũhana ũguo kũhana Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na no tũramũgatha na tũkamũcokeria ngatho. Cukuru yakwa ya Star DJ Entertainment ĩkoragwo haha Ngara ũngĩkinya Ngara ya Victory hau nĩho cukuru yakwa ya Star DJ Entertainment ĩkoragwo located na aya nĩ arutwo nĩ amwe arutwo arĩa twĩnao kũu gwa Star DJ Entertainment na arutwo aya nĩ agũthomithia DJ tũramathomithia ũhoro wa DJ na nĩ tũrongereire irathi ingĩ cia keyboard cia drum set na cia indo ta icio. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũthomera drum set, ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũthomera DJ, ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũthomera keyboard, ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũthomera guitar, namba ya thimũ nĩyo wakĩheo nĩ barothi na no ĩgũkwĩra rĩngĩ ũhũre nĩgetha ũke wĩonganĩrĩrie na arutwo aya a Star DJ Entertainment. Star DJ Entertainment tugaga hĩndĩ yothe tũrabundithania twendaga gũtũma kĩoneki kĩu gĩkinyanĩre kĩa mũrutwo witũ, twendaga gũtũma kĩoneki kĩa mũrutwo witũ kĩambatĩre. Gĩtũmi gĩa gũbanga igongona rĩrĩ, gĩtũmi gĩa gũbanga haha nĩ tondũ nĩ tũrenda kuongerera macini cia DJ
nĩ tũrenda kuongerera macini cia drum set, macini cia keyboard, macini cia guitar na indo ingĩ ta icio. Koguo ũnyitanĩri waku we mwĩroreri na we ũratũthikĩrĩria ũkorwo wĩ wa mwanya mũno, ũkorwo nĩ ũgũteithĩrĩria cioneki ici cia ciana ici kana cioneki cia my brothers and my sister gũkinyanĩra. Koguo kũnyitĩrĩra we kana kũnyitĩrĩra nĩ gũtũma mũndũ ũyũ ũrenda gũkũra, nĩ gũtũma mwanake ũyũ ũrenda kũrũgama rũciũ agatuĩka na future njega. Koguo Star DJ Entertainment tũcapenaga cioneki, tũcapenaga mũndũ wothe ũrenda gũkinya handũ, mũndũ wothe ũrenda kũrũgama, mũndũ wothe ũrenda kwambatĩra, tũkamũnyitĩrĩra, tũkamwambatĩria nginya agakinyanĩra harĩa endaga. Koguo ithuĩ the Star DJ Entertainment ũndũ wothe twĩkaga nĩgetha gũkũria cioneki cia arutwo aitũ. Koguo ũngĩkorwo na mũrutwo hau ũrenda atuĩke DJ, ũrenda atuĩke drum set, ũrenda atuĩke mũndũ wa gũthaka keyboard, namba nĩ 0701 34 30 08 0701 34 30 08. Aya ũrona haha nĩ arutwo amwe a arutwo a Star DJ Entertainment. Thank you sana. Nĩngũria barothi na gĩtĩo ndĩmũnengere kamero gaka mena mũthuri tigĩthingithia nĩgetha matarĩrio wega ũhoro wa Star. Barothi. Thank you. Aya, mũndũ wetwo ngĩthingithia agĩũkaga nĩ ũndũ wĩra wakwa mũnene kwanza nĩ kũheana namba. So ndĩrenda woe thimũ yaku thaa ici, woe thimũ thĩ harĩa ha M-Pesa send money ĩkorwo aruta thĩinĩ wa account, ũgũthiĩ o hau thimũ-inĩ yaku no kĩingĩre thĩinĩ wa app ĩrĩa wĩnayo na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia ũhoro ũyũ. Ndĩiga namba ya DJ Cent nĩ 0701 343 008 0701 343 008. Iyo nĩyo namba ya DJ Cent agĩkũruta Samuel Gakere. Na ndoiga wega angĩkorwo wĩna igana rĩaku 200 3 5 ngiri gũtirĩ kĩndũ tũregete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ndĩrenda kuona akaunti ĩno ĩkĩgĩa mbia na ihenya. Nĩ ndĩrona nĩ tũregucia tũtige kwĩgucia. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũratwĩrorera Facebook na kũrĩa gwa Barothi wa Thayũ TV YouTube, tũikĩrie kĩndũ gĩaku nĩgetha tũhote kũrũgama na ciana ici. Tũraiga nĩ ciana tondũ nĩ hĩndĩ marerera na nĩ njũĩ no megũgĩkinya handũ ha gũkorwo makĩambatĩra. Na mũndũ wĩtwo DJ Cent, ũhoro wĩgiĩ kĩoneki gĩkĩ gĩake ti kĩoneki tũnona kĩna andũ aingĩ aya nini, na koguo we nĩ gũkũria arakũria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na koguo ĩta njĩra ĩmwe ya gũkũria bũrũri ũyũ nĩ gũ-create cukuru ta ĩno nĩgetha andũ aingĩ mahote gũthoma, na marĩkia gũthoma mahote gũkorwo na mawĩra mangĩhota kwĩrutĩra nĩgetha matigatange aciari. Nĩ ũĩ mbeũ njĩthĩ maũndũ marĩa makoretwo thĩinĩ wamo, na koguo we ũngĩenda gũthomera nginya DJ no ũhũre namba ĩyo ndaheana nĩyo 0701 343 008. Na njugire wega tũrutaga wĩra na DJ Cent na nĩ cukuru wake ararugũria Star DJ Entertainment, na tũngĩhota kũrũgama nake nĩ tũĩ nĩ ekũhota gwĩka maũndũ maingĩ na ona kũrehe ciana nyingĩ hamwe nĩgetha ihote gũthoma maũndũ ma DJ, maũndũ megiĩ keyboard, drum set, gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe agweta. So we nawe ũngĩenda kũrehe mwana, make sure no wahũra 0701 343 008. Na nĩ njetereire indo cianyu mũndũ ũgwĩtwo TAF Kuki TV. Nijue ni tũgũkwĩra kĩũria, he kĩũria oria mtoto kujoin ni pesa ngapi, niko na brother. So kĩũria kĩu nĩ gĩgũcokio nĩ DJ Cent. Mũndũ angĩenda kujoin ni mbia cigana. He mũndũ oiga Susan Mwangi ndekũmenyaga arawatch kĩ, ngwĩci tũtineka introduction njega ya igongona rĩrĩ. Na koguo we wako Facebook nĩ tũkũ-introduce ĩte no YouTube tũcoka gũka baadaye. So we ũratwĩrorera thaa ici tũrutaga wĩra na DJ Cent ũcio wona haha, na tũrarugũria cukuru yake. Kũrugũria cukuru yake nĩ kuga nĩ arabatara kũgũra indo cia cukuru yake nĩgetha ahote kũrehe andũ aingĩ mangĩhota gũthoma na nĩgetha tũhote gũkũria bũrũri ũyũ hamwe. So ikia kanyamũ gaku no korwo nĩ 5 kana 2,000 5 10 wetũkĩra 0701 343 008. Kamwe kega kanyambe nengere gĩthingithia nĩgetha nawe ũgĩtũma mũndũ ũgĩtwo gĩthingithia korwo kĩarĩ tũrutaga wĩra nake kũrĩa gwa Kĩgoco FM marehaga country gospel music mũthenya wa Saturday kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 6 cia ũtukũ. So no thikĩrĩrie Kĩgoco mahinda macio ndio kũrĩa andũ mendete country music including me na ndĩ shabiki mũnene wake. So kama iki kau no goke nĩgetha ga sanitizer oena kwa sababu 1 2. Thank you mwĩroreri wa Facebook, YouTube
Thank you muno baruthi wa thayo ni undu wa gutongoria ndeto iyo. Niguo aria matakiugo kinyite mtandao-ini tukiambiriria. Muthenya wa umuthi mweri 28 ni muthenya wa hariririo ari muthenya wa kuruguria kioneki kia DJ Cent kuria muthenya wa umuthi niguo turaruguria DJ Cent Academy na iragiye gukorwo iri Bruce Springs no ni undu uria kurathire kuragia na lockdown turauga tutigutiria nikio twi haha katiguo baruthi na twi haha niki mwanake uyu ni mwanake munini mwanake uyu already turutaga ira nake thiini wa Kigosho FM tabarira ya country gospel every Saturday kwa thaa igiri cia hwaini nginyagia thaa thita cia utuku na kioneki giake ni tukwenda tukinyitirire nigetha already cukuru iho ni ira exist no ni turabatara kumu empower nigetha ahota gukinyaniria kioneki giake ni arenda kuongerera machine cia guthomithia ni arenda kuongerera drum set ni arenda kuongerera equipment cia kiriu ona riu andu maundu marathie riu maundu ni online koguo ni wega muno makiria riria ukuruta ciringi yaku tuikiririe mwanake uyu nigetha ahote gukinyaniria kioneki giake already ena na kiangi na nuona tukiuga ati ni agikoretwo atoretie muno ni vision ye nayo nene kumukira koguo kirekete ona riu kwa ihinda riri no anyitite anake age matare na hinya agoka akamoya na unini wake na uhuthu wake na akahota kumaingiria thiini wa academy yake na ndimonaga ngina studio thiini akamethera kanya undu ria mwega muno na DJ Cent ni ati warikia kuingira thiini wa academy yake ni ukugia na kanya ga kwigua we DJ warikia kumenya wira tondu ena platform yake Gosho FM koguo ukoraga ona DJ aria marahura nyimbo we aikarite hau akimerorera makihura nyimbo uria mabundithitie we no rwimbo raigua no nduramenya rurahurwo no agacoka akarekeria DJ ucio mundu ucio agacoka akerugamia na riu no akiona maundu maria mekuo magi teknolojia nimo thikũ ici tukwenda guteithia ciana citu namo koguo ni no ngwihoe ngwinyihirie uingire thiini wa thimu yaku kiria Ngai aguteithia baruthi wa thayo ni akuhe namba ya DJ Cent ne kuma Samuel Gakere baruthi mahe namba ya yo namba ya DJ Cent ni 0701 yo dira ka haha nigetha tukihota kumiheana 0701 yes 343008 so hiyo ndio namba ya DJ Cent 0701 343008 hauna hogekia mangotorega maku ukatoikia shiringi 500 shiringi 1000 shiringi 3000 girithano giri komi kanyamo karia Ngai akuhotithitio no ko we hau na no igwe na 200 na vio ni ukwenda kurugama na kiheo giki kia DJ Cent igaguo nigetha tuhote kurigiriria horo uyu na DJ Cent no nyende uke hanini nigetha ciuria ici irori ukahota gucokia o magitumaga mbeca ciao na mundu atumani turamutambura we okuga ndugatamburu is okay. So thank you so much kuri rio rema thina na mbere na gutuma Ngai witu murathime muno makiria na ya DJ Cent 0701 343008 kanyamo karia Ngai akuhotithĩtie kuheana make sure no waheana thaa ici nigetha Ngai witu akurathime. Thank you Rebecca Wairimu. Tari Rebecca Wairimu to mashiringi 230 na tugagucokeria ngatho Rebecca Wairimu tondu icio nicio uma nacio na no korwo kwi mundu wi hau reira kone na 200 meguteithia atia he mundu wi na 5 aligo meguteithia atia he mundu wi na 100 aligo riguteithia atia. So Rebecca kwa Wairimu, thank you so much ni undu wa shiringi 230 Ngai witu akurathime muno makiria kwa we hau na ni ratwirorera kuri Facebook kuri YouTube na handu hangi hothe riu tuhe to make sure no watu tumira kanyamo ndia tuikare haha nigetha tuigeranie na DJ Cent na mundu witwo githingithia nigetha kiuria kiria gikurio gikahota gucokio on time. DJ Cent no aheo microphone akohene ki yes. So riu no hota kuona indo cianyu wega ikia indo cianyu riu ni ndahota guikara handu itaranoga na thengio nderwo sauti please confirm thauti hau nigetha tukorwo tukiri na thauti tondu twina cio. Yes. Thauti is our technician. Ois chonjo. Good.
Kena S tuikirie kanyamu Kena S nä ngå na å tirä handå thia å kaga kå ruta kä ndå nä njå nä gå ikia kanyamu so DJ Sent no nyende cokie kä å ria na må ndå å ria kä å ria thukuru ä yo ä mwena å rä kå okay thukuru ä yo ä Ngara o haha Shalom Grace Church Ngara nä kuga wakinya Victory ũgĩkinya Victory ũhũre namba ĩyo nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na tũkuoyo harĩa ũrĩ. Ngara ĩkũ he mũndũ ũtoĩ Ngara? Ngara ĩ Nairobi taũni ya Nairobi barabara ĩtagwo Murang'a Road. Wambatĩte na Thika Super Highway yes ũke wona wakinya haha Ngara rĩ nĩguo andũ aingĩ nĩ moĩ kanitha ya Wangũnjĩrĩ nĩguo PBB ũngĩrora PBB tondũ nĩ ũgũkĩona nĩ ũndũ wa tent rĩ twĩ opposite handũ hetagwo Shalom Grace Church yes na nĩ ũgũkorwo wahĩtũka Pioneer International University so wona rĩu ũmenye we nĩ wakinya na woka gũkũ nĩ ũgũgĩkora mwarimũ wao haha mũtoto kujoin ni pesa ngapi niko na brother yes mwana tũthomithagia irathi igĩrĩ nĩ tũkoragwo na kĩrathi kĩa diploma na nĩ tũkoragwo na kĩrathi kĩa certificate kĩrathi kĩa diploma nĩ mwana wothe umĩte cukuru ĩngĩ agakorwo maybe nĩonete nĩ kũraihu ndarĩhotaga gũkinya akona haha Ngara nĩ hakuhĩ nĩ arĩhotaga gũkinya no ũcio tũmũregistaga na certificate tũrĩhagia ngiri 25 na hena kĩrathi kĩngĩ kĩa diploma diploma nĩ mwana wothe ũtarĩ wahutia macini mwana wothe ũrenda kwanjio from scratch okaga tũgathomera nake kĩndũ gĩtagwo diploma ĩyo nayo tũrĩhagia ngiri 38 na 35 pole na gĩtũmi gĩakwa gĩa kwanjia Star DJ Entertainment nĩ kũrora ndarorire mbeũ njĩthĩ actually ndianjirie ndĩna resources na nikio ngikoretwo ngithondeka igongona ndianjiri na resources ndianjiri na macini ndianjiri na keyboard ndani na kiheo ndiari ona ki riu ngiona atiriri hena mwanake wa ngorire akinjira atiriri Sent ni ndi frustrated muno tondu ndiri nginya na undu ingirathira tondu arikia kuma cukuru ri ni ku drop ri kugo ndari kindu angita ati ni athomeire ni atwikarire thi ngiciria ni ati igumuteithia ndiri mbia ngĩona ũndũ ũrĩa ingĩmũteithia naguo no kĩheo kĩrĩa Ngai ahete na kĩheo gĩkĩ gĩakwa ngĩanjia ngĩiga harĩa Gĩthũrai cukuru Gĩthũrai gĩa 45 ngĩanjia kwanĩrĩra cukuru hau rĩrĩa ndathire ngĩmĩanĩrĩra gũgĩũka gũtiokire andũ gũgĩkorwo na hard time koguo ndashiftire Gĩthũrai itarĩ nginya na keyboard ona ĩmwe itarĩ kĩ no nĩ ndĩrauga ndĩ na cukuru koguo ngĩamba gũbanga igongona nĩgetha andũ aya manyitĩrĩre ciana ici mbeca iria ngona thiĩ ngũre macini ngure keyboard nigetha murutwo ucio ka agateithikira hau ngure ka machine ka DJ nigetha murutwo ka agateithikira hau ngure drum set murutwo ka agateithikira hau igongona ria mbere ndabanga rigifirwo ni covid na ria keri na rio nirio riri no ndirandi rifirwo ni covid so gaida ferete ona covid ya tutanga that's true covid ni weverete no ti Ngai nego yes so riu gĩtũmi gĩakwa gĩa gũbanga igongona kũrĩ arĩa maroria nĩ kĩu atĩ nĩgetha ngũre resources iria ingĩtũma arutwo aya menda gũthoma magathoma mũrutwo ũyũ angĩũka gwakwa angore anjĩre Sent ndĩrenda gũtuĩka mũndũ wa gũthaka drum set na actually Baruthi 1 month ago nĩ ndoire mũrutwo ũtonaga na mũrutwo ũcio rĩrĩa okire gwakwa anjĩrire ndarĩ ona 10 koguo ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũgũthomithia bure no ndiarĩ na macini cia gũthomithia mũrutwo ũtonaga koguo nĩ ndarigirwo ũrĩa ngũmũteithia akĩnjĩra tondũ ndĩna passion rĩ ũrĩa ndĩrenda nĩ ũnyonie ũrĩa mũndũ aingĩranagia nyĩmbo na kĩ nĩ ngũka na macini nĩ ngwetha macini agĩthiĩ akĩgũra macini na agĩũka na macini ciake macini iria ciaragia ũrĩa arenda koguo ithuĩ mũico witũ ona tũgĩteithagia nĩ ndĩrenda gũteithia arutwo anini nĩ ndĩrenda gũteithia mbeũ nini no resources nĩ citarĩ wow no akĩigua ena wendi wa gũteithia mbeũ njĩthĩ mũno ndikana ũgĩthingithia ti andũ aingĩ makoragwo na wendi ũcio wa gũteithia andũ nĩguo na rĩrĩa tũkũigua ena ũndũ ũcio Ngai nĩ amwĩtĩte ahote gũteithia andũ ngwĩciria kũngĩgĩa na arĩa mararĩha na rĩngĩ mũndũ oke ere DJ Sent magũtirĩ kanyamũ ndĩnako mũndũ ũcio ndekũmũingata ndekũmũhe platform na mũthomithie tondũ ena resources hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahotaga kũheana ona service nĩ tondũ ena resources ũkorwo ũtarĩ na indo cia gũthomithia ona ũngĩendaga kũheana ndũngĩhota so DJ Sent nĩkĩo twĩ haha tũkorwo tũkĩrũgama na kĩheo gĩake agĩe na equipment na nakorwo wĩ hau biũ no ũhote kũgũra keyboard ta ĩyo okorwo wĩ hau no ũhote gũcangĩra tũgũre macini ya DJ
no korwo wi hau na no uhote kugura drum set tondu andu aya marathimitwo na njira tofauti kwa mundu kuigua ndikuheana ndururu yakwa hena macini ingituma ndimitume na DHL na ndimitume na poster card ndimitume kuria iciri yuke nigethe iteithie ciana iria DJ Center arathomithia so aikwa wi hau na niwe turaria ciaku tondu no nginya kuhena mundu niwe turaria ciake oya na beno nigetha wike guo thai ici na nigetha at least mundu gwitwo DJ Center akorwo akihota gukinyia merireria magoro yake ona gukihinga kwa na corona turoigira no nginya twike event ino so inye murajirorera inye murajirorera guku Facebook guku mwana wa YouTube data ya ngoma nejo ni we DJ Cent na ni uthikagiriria kigoco tura launch shukuru yake itagwo Star DJ Entertainment Academy ni tura launch muthenya wa umuthi na nejo vio data ya ngoma ngai witu ni akurathimite ndukiaga ngirigiri data ya ngoma ndie ndathie handu kaheana the wa ngirigiri gwenda menya muhuko-ini waku data ya ngoma ndungiaga ngirigiri ni uria ngui ndungiaga ngirigiri mundu gwitwo Kena S ndiramenya ndungiaga ngirigiri ona we ndiramenya mundu uyu kuragia kiuria kia ucio Tough Cookie ona ni jo ndungiaga ngirigiri mundu gwitwo Elizabeth Kia Giver we already weke ya giver so ugiona weke ya giver ri ona ha ni ukuhota kuheana ya Kenya mugaku namba ni 0701 343 008 0701 343 008 etagwo Samuel Gakere sawa githigithia hena undu kwa tondu juga terere ona ithuĩ tũrĩ macambĩki thĩinĩ wa kĩbindi gĩa Country Gospel yo tuko mũndũ wa Thogonoi etagwo Mountain of Thogonoi cambĩki witũ twĩna gacarũ wa A+ Motors acio ni maiketie nĩ maiketie acio nĩo mambirie nĩ ũguo manekirie ngiri acio nekirie ngiri na matano wonderful macambĩki nĩ maingĩ tondũ twĩna kĩmũndũ gĩkiuma somebody come out patroni wa Country Gospel arata aitũ othe na macambĩki tabarĩra itũ ya Kĩgoco Gospel Country tafadharini like ono DJ Cent tunaganaga nake utuku twaranageria nake utuku na nĩmokigwa kĩoneki kĩu enakĩo gĩa kũgĩa na thukuru wa DJ na already wĩho no nĩ ũrabatara kũhũrwo njeki na nĩkĩo twĩ haha koguo kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo tafadhali reke tũnyitirĩre DJ na ndũĩ kana mwana gaku rũciũ agoka kwĩre ndĩrenda gũthiĩ DJ na ũgakorwo nĩ wamũrĩhĩire thirĩ tondu hatirĩ ũritũ tũgakorwo naho maũndũ magathiĩ nĩ ũndũ ũgwĩka ũguo na wendo na kũrĩa ũgathiĩ ũkanyũrũrũkĩrwo nĩ wega na cama o ta ũkĩ koguo harĩa hothe ũrĩ kĩrĩa wĩnakĩo ndũkona gĩkĩnini reke tũmũnyitĩrĩre nĩ mũrona mahinda na mahana nĩ andũ aingĩ mangĩrendire gũka kũrĩa kũrakĩrĩ na gĩikaro kũrĩa Blue Spring no nĩ tondũ wa ũguo rĩu gũgĩkoretwo twĩtĩkĩre lockdown no lockdown ka M-Pesa lockdown gũtirĩ koguo reke tũmũteithĩrĩrie tũmũnyitĩrĩre nĩgetha tũhote kũmũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ na kĩoneki gĩake gĩkinyanĩre namba ya thimũ barothi wa thayũ namba ya thimũ nĩ 0701 343 008 wow 0701 343 008 tũnyitĩrĩre DJ Cent nigetha tuhote kumukinyukithia uyu no agakorwo ari Mount Kenya wa rucio uyu no agakorwo ari Zetech wa rucio uyu niwe college iria nene cia rucio seed ikoragwo ĩ nini no mwico wa bata gĩtuo kĩrĩkĩrĩro nĩkĩo kĩrĩ bata nĩguo yes tũnyitĩrĩre DJ Cent rĩu rĩ yes ndame athauti gakwa nĩ gũcirinde last day na kĩhoma kĩũru mũno nakĩo na ndingĩruta mask don't worry ndũgathimũre sawa ndũgagĩathimũre brother rĩu rĩ yes gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Kenya kabiũ ĩrambĩrĩria thaa cigana ĩranjia thaa igĩrĩ ũguo twĩna ithaa na ndagĩka 11 ithuĩ tũkwenda tũhũthĩre ndagĩka 20 peke yake yes 20 minutes nĩgetha tũhote kuma tũtikae kũgũthwo nĩ kabiũ noguo ũngĩkorwo wĩ hau na biũ ndũrĩ ũratũma kanyamũ gaku na nĩ ũĩ Ngai nĩ akũhete ĩka na ihenya mũno makĩria nigetha tuhote kurikiriria horo uyu na ndagika ici tigarite nigetha kabi yambiririe ri itho tukorwo turunganitie kindu yeni so we aratwirorera ndagika ya muico
nä kå hinga tå rahinga å horo å yå ndärenda woe thimå yaku å thiä harä ha mpesa send money wä kä re namba ya DJ Cent na nä yo 0701 wä kä re 343 008 0701 343 008 na ngai witå nä agå kå rathima må no makä ria ä tä kä ra gwä ka guo tha ici nä getha tå hote kå rä kangia na ngai witå nä agå kå rathima ä kå ruta Samuel Gakere na må ndå å gwä two Cera Mwangi nä watå maciringi 500 rä u å cio nä ndona nä areka kabiå itå ndä kaä gwä ka å rä a matano cioka kuma kuri Cera Mwangi nä atå iguä ra tha nä å ndå wa kabiå to beat the curfew in 20 minutes tå iguä ra tha nä å ndå wa kabiå ma nä getha at least tå hote kwehera haha tå inå ke tå tikae kå nyitwo kä rä a gothe twathå kå marä twä tio imagine imagine tå tumä te haha tå gathi tå kanyitä rwo harä nyambo-inä tå kerwo kanyamå karä a gothe mwathå kå ma nä tå kuonaga twamenya nä må gå cererwo karehei na må rarä gå kå kä raro so namba ya thimå please aikorwo nä å ratwä rorera tå ingä rie kanyamå 0701 343 008 0701 343 008 ä kå ruta Samuel Gakere na Mweri Gakere nä getha tå korwo tå kä rä kä rä ria so DJ Cent eka å ndå kwenda kuongerera kegä cukuru yes rä u nä wakenyita ranjirie cukuru nä tondå wa kå nyitä rä ra mbeå njä thä na kå nyitä rä ra må ndå wothe wä hau na actually nä tondå due to covid nä ärarehire maå ndå tondå twä na må thuri å tigä thingithia he kaå ndå twabangä te tå kiuga må thenya wa å må thä nä tå kå nyitä rä ra arutwo erä arä a matekå rä ha onake no nä tondå wa covid tå tinahota gå thiä kä å ngano-inä na tå tinahota gå cemania kå rä a Blue Spring Hotel rä u nä tå gwetha å rä a tå ngä ka nä getha tå korwo na arutwo erä tå ngä nyitä rä ra tå mateithie nä getha må ndå wothe warå gamana å horo å yå wa Star DJ Entertainment ndakanau koguo Star DJ Entertainment nä kä oneki gä a kå nyitä rä ra må ndå wothe å renda kå rå gama na kwä rå gamia we na magå rå make na tondå no kå rä hingå rwo rä twarä kanä ire we å kå nyitä rä ra å mwe na niä nyitä rä rä å mwe nä å ndå wa kå nyitä rä ra kä oneki kä a DJ koguo angäkorwo biå nä wendete å DJ na rä ngä ndå rä na å hoti na wä na wendi å cio må no kwahingå rwo å kwä ana mbeo ya DJ ako DJ nä akorwo nete wake no moke marä erä koguo niä ngarä hä ra å mwe na nä tå rahoya ngai barå atä nä gå kå hingå ka ona ihenya nä tå gå toria nä tå gå tobora ko lockdown ä no ndä gå ikara ngai nä agå quicken maå ndå na koguo rekei tå nyitä rä re thukuru å yå må ndå no må ndå må nini no tiga nä å ndå wa covid mawatho angä ruta nä å kuona mask wona no mwanake må nini no kä oneki nä kä nene rä u rekei tå kinyanä rie kä oneki gä ake tå må nyitä rä re no tå ngä må nyitä rä ra kå må ikä ria kanyamå nä getha ahote gå korwo akä equip thukuru yake ya ODJ na nä tuonete andå maumä te kå ndå thä biå nä ndanona må ndå aumä te thä no agakorwo passionate kwä ragwo atä rä rä må ndå mwe wä na passion akä rä te andå aigana mena intention koguo akorwo no tå nyitä rä re mwanake å yå we å kä muona when you look you just see a young man no nä må ndå wä na kä oneki kä nene må no so when you look what do you see the vision carrier wa DJ Cent Academy rekei tå må nyitä rä re na twote kå må hå thahå thä ria thabarä kä rä a å hetwo nä mwathani ikia na ndå karore kä igana atä a gä korwo kä rä the seed katigo DJ na nä njå ä kå rä andå mararä na kå rarä na ngurubu ya WhatsApp na kå rä andå marapårenjete nä mekå heana kanyamå kau tiguo so ikorwo wä ngurubu-inä na ndå heanä te kanyamå na nä å ratwä rorera tå mä ra DJ Cent kanyamå kau nä getha at least tå hote gå korwo tå kä rå gama na kä heo gä kä gä ake cukuru ä no yake na kiuga atä nä å horo wä giä covid ä no gå korwo gå kä hingå rwo rä u nä njå nä agakorwo ekä te maå ndå maingä nä agakorwo agå rä te equipment na nä agakorwo akä hota gå thiä makinya-inä macio mangä marå mä rä ire so agäkorwo wä hau namba ya DJ Cent na thengio må no må ndå å gwä two Sweetheart nä watå ma thengio nä ndona ciringi 500 thank you so much Sweetheart asante sana ngai witå akå rathime ciringi 500 nä ciaingä ra Sweetheart asante sana
Susan Mwagiroiga wao ucio ni akibatarite guthoma bas tuikirikanya mu nigetha tukihote gwika uguo mundu gwitwo data ya gomando na kaundu wiga hau hebesha atumite na Western Union date 18 citire ikihata so thaici ndui na kanya muno ni gucoka utume wona cia hatuka ngai witu kurathime muno makiria data ya ngoma na ni tuguciamukira na ngatho kanya mukaria ngai egukuhotithia ukorwo gituikiria so githigithia urona atia ni ndorona gukiragwo riwa ritietagerera muthamaki na nituthiite wega na tikua ni kuhinga twakihinga mtandao tondu no andu no mathia na mbere o guikia indo icio ni gukinyira DJ na ikinye kionekine haria irendekana koguo ngwiciria baruthi itha ria kinya hau ri no tuthi tukiwaidaga nigetha tutikae kuhingiririo ni nyamu igwitwo lockdown neguo na kafio na kafio tukwenda gukorerwo ni kafio riu muiguaga riu ningi ni tuhagirirwo tau na no uhagirwo ringi riu ningi wage ukiuroka rucio na which is very bad ni tugwetagirira muno muthenya wa Jumatatu nigetha tukaigua maundu mega maria urehaga na nitwira wira muingi na wira munene ngai athie na mbere na ukurathima koguo kwa ida riri ngucokeria DJ ndimurie ka hihi hena kaundu angienda kugweta kegi muthenya wa umuthi nigetha nake baruthi wa thayo akiwaithe. Okay, ni ndakena muno ni tondu wa we waikara online ni tondu wa we wanyitirira na kindu giaku wa mwaro kurathima muno na tutitigite kunyitirira cioneki tutinyitigite kumunyitirira ona we muruto utari kindu kana we muruto utangihota koguo Star DJ Entertainment hingurite mirango yothe kwi mundu o wothe ungienda gutuika star ni gucokia ngatho cia mwanya muno eroreria kwa ni gucokia ngatho cia mwanya muno kuri mundu wothe onari group-ini ngai wa mwe murathime na ngatho cia mwanya piu kuri arata yakwa baruthi wa thayo wambui wa Wanjihia mundu gwitwo githingithia Mufia Paul ari othe mekinye Njogu Don't Stop ngai wa mwe murathime mundu wothe wanyitirira na kanyamu gake ndakanage mundu wothe wanyitirira na kanyamu gake ndakanage thiini wa ritwa ria Jesu na koguo mundu wothe ungienda kurehe murutwo wake guku gwa Star DJ Entertainment namba ya thimu no uguo murerwo 0701 34 3008 iyo niyo namba ya thimu ungiaraniria nini ukwaraniria nani koguo huna thimu twaranirie unjire mwana waku eko kana we mwenyewe ona kana mundu wanyu niguo tumunyitirira. Yes. Wow, thank you muno tuli hau ndona shiringi 1,000 kumba kuri James Wajiko. Thank you. Tukurathime James Wajiko. Ndiramenya andu ingi kuria muri muno hindi marokera. Yes. Ani uyu guo mundu gwitwo githingithia. Niguo. Na andu itwaria mari kuria muri muno uyu ni aheani pio. Kabisa. So ndirehoka wona mokera ni megukora video na kuria YouTube na kuria Facebook na ni mekuhota gwika kaundu na ngai witu ni akumarathima ndina ma ni megukorwo magikia kanyamu na we ugukora video no online ni undu wa gitio giakwa tondu ni turumanangirire nawe na ni utumaga ndahoya usupport mundu gwitwo DJ Sent o ria kuhotithio ni ngai no ko tutihota gukorwo online ga tugutambure kana tugwete ritwa riaku no o ria kuhotithio hitho-ini we hitho-ini kinyamu karia guikia ngai witu ni agukurathima ona ko gatina ono na gatina menywo ni andu ona watuma we hitho-ini ngai ni ekuona na ni agukurathima so God bless you so much ngai witu murathima muno makirio na hari Kigoco FM ni ndio magituma kanyamu kawa ciringi 20 na andu aria angi othe merutira na njira nene muno makiria ona kuheana platform ici ngai witu murathime muno makiria mundu ungienda kunyita aikorwo wena support no kuri andu mendaga kugerera kwi mundu moi aikorwo wena kanyamu ka DJ Sent na ndu ihota gutuma direct na no uhota kunyita baruthi wa thayo ni njui mwina namba yakwa ria murerorera kakinya no ngoikiria DJ Sent tuta wira ucio waku kaya by the way cia kinya njuragia mundu ni cia hira mwe ni cia Virginia ni cia naku manjira ngatumira mwene so aikorwo wi hau na ni uguka wirorere na ringi ndukunyita namba kuthira hari uraigwa wi comfortable bata ndikinyira mundu gwetwo DJ Sent turugamira kioneki gike yake na ngai witu ni akumurathima muno makiria so ngwiciria tugukinya hau hoi-ini wa umuthi na we ugukora video no make sure no waikia kanyamu gaku na ngai witu ni agukurathima. Thank you sir. Atiro doge sente kwenda cokia ngatho. Yes. Cia muico biyo. Thank you sana already all the mundu wothe we maju mundu wothe we Kenya mundu wothe uratwirorera ario haha area no ni undu uri ngiuga
no gukwagira uhoro wa covid no uguthira gutumanaga muno rira gukiri gukia koguo gitumi tuhingirwo ithuothe na twirwo gutire guthikuna ni tondu ni gukiria gukia koguo ni twitikie ni gukiria gukia na murathimo muno ni tondu we wahuthira bando ciaku waikara hau wanjirorera Ngai amwe akurathime na makiria ya mothe ithuo no ngiaga kindu tuhoere tu tutheremio ni Mwathani. Thank you. Ugakiugo tiri ndogi ugwete o kiugo. Yes, but to you nguga atiriri mundu wothe utwaranaga na Ngai ndathiraga na ndahukaga koguo as long as tuwe utwaranaga na Ngai ona kuhana uguo kuhana ndungithira we. Thank you. Amen. Barothi wa thayo. Yes, turekerie Luce Mũmbi mũrĩithiga barothi cina namba yako hĩndĩ akwĩra kũrĩa andũ mekĩte ũguo ĩ hĩndĩ ndathiĩ live rĩ na gũcaria mbia rĩ nĩ magaga gũtũma hau tondũ matiendaga kũmenyekana. Rĩu macokaga gũtũma thimũ-inĩ yakwa na makanjĩra ndũkae kũngweta ona hanini, na nĩkĩo ndatũma thimũ-inĩ yaku we ciamũkĩre no ciikie kũrĩa na ndũgatinde ũkĩngweta. So no korwo hena andũ me haha na rĩngĩ matirenda gũtũma tondũ matirenda kũgwetwo. So oya namba yakwa ciakinya nĩ gwĩkĩria mũndũ wĩtwo DJ Sent, my brother. Namba ya thimũ nĩ 0798 008 na igua mũndũ gwĩtwo Luce Mũmbi mũrĩithi. Thank you so much na thank you muno Kenayes. I will support him. I love his job. Kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩga nĩ megũ support angĩ hĩndĩ marokĩra angĩ moiga nĩ megũtũma. So we thank God for everyone. Mũndũ wothe wĩ haha, mũndũ atũma, mũndũ ũtanatũma, mũndũ ũgũcoka atũme ona we ũgũkora tuma online, make sure no wahota wĩkĩtwo igeria kanyamũ na Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Thank you. Thank you, sir. Thank you. God bless you.